Nĩ mĩaka 16 rĩu kuma rĩrĩa Julius Kimani, mũikari wa Mũthithi Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a, akuĩrĩirwo nĩ mũtumia wake Florence Njoki, ũrĩa mwaka-inĩ wa 1980 macemanirie handũ ũhiki-inĩ, ngoro ciao ikĩendana na makĩambia rũgendo rwa gwaka bamĩrĩ. Na ũhiki ũcio warĩ wa a friend of mine harĩa mũrĩmo kũndũ gwĩtagwo Gĩthembe. Rĩu niĩ ngĩkĩona mũirĩtu o rĩu tũgĩkĩambĩrĩria gũgĩkĩheana date. O kũrutia kĩambĩrĩria-inĩ kĩa ndũgũ ĩno, Julius aratwĩra mũtumia wake nĩ anyitũkagio nĩ thĩna wa kũrĩo nĩ mũtwe kaingĩ. Nĩ ndamũkoraga ena ka problem kaingĩ kuma thaa 8 ga kũrĩo nĩ mũtwe. By then tũtiakĩmenyaga nĩkĩ, nĩ twatuaga no kawaida. Thutha wa ũrigitani wa ihinda, maumĩrĩra ma thibitarĩ makĩonania atĩ Njoki arĩ na thĩna wa gũteng'era gwa thakame, mũrimũ ũrĩa wacokire gũkania na wa cukari. Mwaka ũcio wa 2003 nĩ ta twaspendire almost half of it. Reke njuge ti half of it, it is the whole year thibitarĩ kinyagia ũrona thukuru rĩu akĩhana rĩu angĩathomithirie thikũ cigana ũna ningĩ agacoka thibitarĩ. Araririkana tarĩ ira mweri wa Disemba mwaka wa 2003, mũthenya ũrĩa athire kũrora mũtumia wake thibitarĩ, no agĩkora nĩ athire rũgendo rũtacokagwo. Tũgĩũka Disemba kĩndũ ta 14 hau ũguo, rĩu hau rĩu nĩho rĩu ekĩria atĩ akĩrĩkia rũgendo. Agĩtigwo mũciĩ-inĩ ũyũ na ciana ciao inya iria ihinda-inĩ rĩrĩ ciarĩkĩtie form 4 o tiga ũmwe. O mũndũ arĩ ihinda rĩrĩa oyaga gũcakaya gĩkuũ, no Julius arauga mĩaka 2 thutha ũcio kĩronda gĩtiatigĩte kura. For 2 good years kĩongo gĩakwa gĩtianyitaga. Niĩ ũrona nguo ciake ndiahotire kweheria nyũmba. In actual fact ndonaga o mũndũ ũroka. Nĩ aroima thibitarĩ, nĩ aroka na tũracoka gũka kũambĩrĩria rĩu ningĩ rĩu mũtũrĩre witũ just as normal. Ona ndoka weekend nguo ciake ngahana rĩngĩ tarĩ gũciarĩnji ndĩraciarĩnji, no rĩngĩ ngatiga ndaigua nĩ ekũnjũria nĩkĩ ũreka na nguo ciakwa. Thutha wa kũmenyeka atĩ nguo cia mũtumia wake iria ciarĩ o ndiro nĩcio ciamũcokagia ihoru-inĩ, mwarĩ wa nyina na mũtumia wake agĩciyĩra ciothe na gũciheana na hitho. Healing period yakwa yambĩrĩirie hau. No nĩ ndambĩte ngamena Wambui ũcio mũno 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 mũno, tondũ akua nguo nĩ ndaiguire pure bas. Nĩ ndetĩkia my wife nĩ akuire. Julius aratwĩra mũtumia nĩ gĩtugĩ kĩa bata mũciĩ-inĩ na kĩrĩa ũgemu wakĩo ũmenyekaga makĩria arĩkia kwehera, amu ũbacĩrĩri wa maũndũ wa mũtumia nĩguo kaingĩ ũterebaga mũciĩ na kũũhe riri. Itũũra-inĩ rĩa Mũthĩga kaunti-inĩ ya Kiambu tũracera mũciĩ gwa Samuel Kimani mĩaka 9 thutha wa mũtumia wake gũkua na kũmũtiga na ciana 3 cia tũirĩtu. Aratwĩra mwendwa wake ahotekire thutha wa kũgĩa na ndwari ĩrĩa yahotometie meciria make. Nĩ egũkĩra ũtukũ thaa 9 cia ũtukũ auge arenda gũthiĩ nja na nĩ kũraura, ũguo nĩguo arenda. Wamũgiria gũthiĩ nja na nĩ kũraura, ndara understand ũrauga atĩa, akanjia kuga mbu na nĩ mburoti. Okĩre thaa 9 thaa 8 auge nĩ mũhũtu, ũgĩthiĩ riko ũkaruge. Okĩre thaa 9 auge arenda gwĩthamba, ndehota gwĩthamba, nĩ mũthambie. Kimani arutaga wĩra wa gũkua agendi na kwoguo mahinda maingĩ ndakoragwo mũciĩ. Thutha wa nyina wa ciana ici gũkua na agĩtua itua ndakwamba kũhikania rĩngĩ, araririkana mĩnyamarĩko ciana ciake ciagereire moko-inĩ ma airĩtu arĩa andĩkaga wĩra rĩrĩa athiĩ thabarĩ cia kũraya. Ndĩrahũrĩrwo thimũ nĩ cukuru makanjĩra nĩ thaa 11 ciana ciaku citirĩ ciroywo. Ngakĩmera etererai ngahũrĩra kĩatĩka, gũkũ nĩ kũrĩ kĩatĩka, ngamũria nĩ wonete mũirĩtu? Akanjĩra ĩhĩ mũirĩtu aumire rũcinĩ na ndarĩ aracoka. Rĩu ndĩ Masai Mara, ciana ciĩ cukuru citirĩ iroywo, gũtirĩ mũndũ wa gũcioya. So ngakĩ request mwarimũ ũcio, ngĩrĩria ciana icio bara, tondũ no mũkĩra ũrĩa nĩ cigũikũrũka hau hangĩ. Ciana cia mĩaka 8, Ĩtandatũ na ĩna cikerugĩra, kwĩhingĩra na thĩinĩ na gũkoma gũgakĩa. Tũgũ communicate na thimũ na ũyũ mũnene, ĩkona tukania kĩna, ĩkona na mwĩthambe, mũruge cai, mũkome, nĩngamũkĩria rũcinĩ. Before makomete no mũhaka twarie na thimũ, hinga mũrango, hinga wa thutha, then landlord na landlady rĩ maikaraga gũkũ na nĩ moĩ rũgano rwakwa, ũguo nĩ mandoragĩra ciana rĩrĩa itarĩ kuo. Rĩrĩa atarĩ thabarĩ, kĩbarũa gĩake kĩarĩ gũkĩra tene, kũrugĩra ciana ici cai, gũciĩharĩria, gũcihũrĩra nguo gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Makoma na niĩ ngatigwo thutha, ngamahũrĩra nguo cia cukuru, ngacianĩka, cikaga kũma. Rũcinĩ before maumĩte kana mathiĩte cukuru, ngaciũmithia na bathi. Ruo-inĩ rũrũ nĩruo ciana ici cianyitagwo nĩ kĩeha gĩa kwaga nyina. Nĩokĩraga ũtukũ, kangora bedroom, kanjũkĩria, "Daddy, daddy, you said mommy is coming back and it's taken too long, she's nowhere to be seen. Anakuja lini?" Tũgĩthiĩ ũguo tũkĩgianaga nake, ngamwĩra koma, mami, mami atakuja, we tutaongea asubuhi. Kĩagago kĩnene gĩtũngaga mũthuri wa ndigwa nĩ kũrigwo kana nĩ wega ahikanie rĩngĩ kana eikarĩre mũtũrĩre wake na ciana ciake tu. Julius arauga mũtino mũnene nĩ kũhikania na kũiga ciana ũgwati-inĩ wa kũmenwo nĩ mũki kana mũki aregwo nĩ ciana iria akora, ona gũtuĩka mũki no oke na arehe gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ. We anageria gũcaria wa kũihũria ithenya rĩa mũtumia wake. Njĩria kĩnjũria baba, kwĩ mũtumia ta rĩu ũguo rĩu ũngĩhikia nganahota kũmwĩta mami ta ũrĩa ndĩretaga mami mami, no hote? Ũhoro ũcio wa disturbire Karo ĩ, wa disturbire ĩ, mũtumia ona nĩ aragio nĩ ciana ici arakorire rĩ, sama tu ndiũĩ nĩ ta andũ kĩmanyitaga, ũkona rĩngĩ nĩ ekuma oro harĩa akera ciana ici, niĩ mũtigũthumbũra, nyina wanyu ũcio akorwo nĩ mũkwenda gũthumbũra rĩ, nyina wanyu thiĩi mũmũkĩrie harĩa. Kimani na Julius marauga mũthuri wa ndigwa no aremwo kũhikania rĩngĩ tondũ nĩ ekoraga akĩgeria kũhanania mũtumia ũrĩa woka na mũtumia wake makoranwo. Oho atumia aya mokaga na meciria ma gũthũkũma kana kũmuramura kuma kũrĩ mũthuri ũyũ o megune o ene. Tũthiĩ kũrĩ aciari aku ngamere kana tũkamamenyithie nĩ niĩ tũkoragwo nawe, na no nyende rĩu tũtuĩke legally married as a man and a wife. Hĩ hau rĩ ũgwĩka ũguo ĩ, wambe ũngũrĩre kĩeya. Airĩtu acio kana atumia acio mũngĩgĩa karĩko nĩ atare, nĩ anini mũno, nĩ ta mathirire. Arĩa mekuo nĩ kĩrĩa wĩnakĩo, nĩ kĩĩ kĩngĩnyitĩka, ũtwarithagia kĩ, ũikaraga kũ, wĩkĩraga kĩ, ũhũthagĩra thimũ ĩrĩkũ. O ta mũtumia wa ndigwa, gũthutũkanio na gwĩcirĩrio ũru nĩ irio cia mũthuri wa ndigwa ta ũrĩa Bertha Gaitho, mũrũgamĩrĩri wa ikundi cia atumia a ndigwa gũkũ bũrũri-inĩ aratarĩria. Ũrĩa nĩ arakuĩrĩirwo, rĩu nĩ tũkuona arĩikaraga ha. Haya, make mistake, njikare handũ he already, nĩ ngwendwo kũmenywo kana hihi the following Sunday nĩ ngaikarania na that lady. Nĩ waigua? Haya, kuma hau ndĩracera, aceraga kũ? Aceraga naũ? Mũndũ atuĩragio nginya agatuĩrio rĩngĩ ũtukũ. No njĩre andũ mangĩona mũthuri wehingĩrire nyũmba nĩ ũndũ wa kũrigwo nĩ gũthiĩ mbere kana na thutha, nĩ ũndũ wa kũrigwo ũrĩa arorete gwĩka nĩguo wega kana tiguo wega, metĩkagĩre kũmateithia. Kwĩingĩria mũtũrĩre-inĩ wao nĩkuo kũhũthĩtie mahinda ma kũhingũranĩra ngoro. Kĩmani arauga gũtirĩ ũndũ wĩ thithi kana thoni, maragia mothe metha-inĩ ĩno na airĩtu ake nĩguo matikanore njĩra. Tao! Mwena-inĩ wake Julius ũrĩa wĩna ũkũrũ wa mĩaka 72 atirithagia ũkũrũ wake nĩ tũcũcũ twake o ũndũ ũmwe na atumia a anake ake arĩa mamũteithagĩrĩria mawĩra-inĩ make ma o mũthenya na kũmũruta ihoru. Kũremwo kwĩbanga ta mĩhumbĩre-inĩ, mĩrĩre na mĩkĩre-inĩ ya maũndũ, gwĩthikĩra kwa ihinda iraya, kũigua marĩ atingiaru, gũtuma thiritũ cia wendo cia kũmatera mahinda iria citũmaga macoke kwĩrira, kũremwo kũiganania famĩlĩ njerũ na ya tene, gũtitika mũrigo mũritũ wa mbeca cia mahũthĩro mũndũ e wika, kũingĩhĩrwo nĩ meciria kaingĩ nĩ ũndũ wa gũthutũkanio, gũtindĩkĩrĩrio mahikanie kana mage kũhikania nĩ mamwe ma mathĩna ma athuri a ndigwa. Angĩgĩciria nĩ ekũhikania ambe eke mathabu wega, wega wa kũhikania na wa kwamba gũikara atarĩ na mũtumia. Akahikania when the right time is there, nĩgetha akorwo wakorwo nĩ twana nĩ amenya agatwĩka atĩa. Mũthuri wa ndigwa arabatara ũnyitĩrĩri mũnene kuma kũrĩ arĩa mamũrigicĩirie nĩguo ahote kuoya mwerekera mwerũ mũtũrĩre-inĩ, nake akorio arũgame na ũcamba nĩguo mũciĩ wake wĩhande. Kũhikania kana kwaga kũhikania rĩngĩ nĩ itua rĩkoragwo rĩrĩ rĩa mũndũ kĩũmbe, no ona gũkĩrĩ ũguo kũrĩ athuri aingĩ a ndigwa mahotaga kuoerera kuma harĩa mehererwo nĩ atumia ao o makĩgeragia gũthinga ithenya rĩrĩa rĩatigwo, makarera ciana ici o nginya ũgima-inĩ wacio. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.